Mbugi Matu. Atumia mare Mbugi Matu, Mbugi Matu. Aduni mare Mbugi Matu, Mbugi Matu. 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 Utondo tayari yale. Kwihariria ndehe indo. Doraria. Ugire ati akiere. Riu waumaga ndingĩ ũkore mwana ũcio arĩ o haha. Doraria Ngai. Njeterere nĩ ũroka. Jesus of Nazareth. Nĩ ũgũkĩndũmĩra okorwo ndũgũgĩcoka. Mbugi Matu. Mbugi Matu. Wona rĩu thuo ũrĩa agũthondekete ũkũmaciria kana tona gatambaya. We. Tiga kwa ihoro wa cia thuo ha tondũ ikwambĩrĩria cia thuo. Ona njui kĩambia Christmas bioma mũndũ wakwa. Niĩ ndeciria gũikara tawe. Rĩu ndaici harĩa nginyĩtio nĩ mũtũrire. Yaku. Ũrera nĩ gũkena ngenaga njikarĩte ũguo. Haya koguo naye nĩ ũbataraga mũndũ na nĩ kunyonaga wĩ sawa. Rĩu no nginya wĩiyũrie mũtũrĩre ũyũ wendaga kwĩiyũria. Andũ ana tondũ iguaga tukĩyugithia rĩ we nĩ abata rĩu mũndũ ta gacaũ no ngwanukaga na kiri ona no uge no akona mũndũ nĩ abata tarĩu no niĩ ndĩrakira nyũmba rĩmwe ngaga nginya 10 ũguo ũkĩaragĩrio gatara mĩitĩrĩro ũkarora no rĩu ona ngĩkiragĩrĩria rĩ niĩ thu nĩ andĩire kĩongo mũno. Aca we ndakwata rĩu ndahuwa ngĩkinya ngĩcoka gũkũ ngĩmũthambia nginya matende. Tiga itherũ. Ni ũratĩoneire rĩ. Ũngĩmũkua na cukari. Na nĩwe ndĩrera ũguo tondũ rĩu. Nĩ ũkĩrĩ mũrata wakwa. We ona akiuga ndĩmũkue. Niĩ thuo na tibia tondũ ndũngĩkiuga na mbeca. Niĩ thuo na ndiũ endeirwo kĩ. Ndiũ kana thuri nĩ kwaga magĩte. Niĩ ndiũ endeirwo kĩ. No githĩ ti wo mwendete na wera keri nĩ kĩ. Tũirĩtu tũtikiraga nginya mũkomete iguaga thimũ kahithagwo na kũu rungu. Ĩyo nake hau nĩ kwaga mĩtugo agĩkĩra thimũ atĩa mwĩtoro. Wa rũgũrũ angaũ neraini na niĩ nduĩka nĩ nderu icio mendete niĩ ndimenyaga na nĩkĩ makao makĩũrania ona wamenya rĩu niĩ ngĩkinyĩte handũ kaigua ta ngũgũrũka we niĩ ndũraige kwĩra rĩ wĩyũmĩrĩrie ũtakanyũrĩire ndoeke rita niĩ mĩeri ũraikara ĩtatũ itarĩ na wanda huhu rĩ ndĩrakwĩra arocoka haha atĩrĩrĩ no rĩu tũtikũmaka tondũ mothe no maitũ he handũ ũngĩkinya rĩu wone atĩrĩrĩ kaba ũkũhoya Ngai uhoe Ngai rĩcio na wĩyũmĩrĩrie mũndũ wĩna kĩndũ rĩ wĩna ihĩndĩ rĩ ndahana tota rĩ kana rĩu ngakĩrigwo nĩ niĩ rĩu heho ya mũhuko ya mwĩrĩ ya meciria maũndũ mothe nĩ mahĩngĩcanire urauga atĩ nginya thikũ ici rĩ ngwĩciria nderirwo nĩ mũndũ ona tukada ndingĩkwĩra nũ tiwanda hu acenjirie nginya raini na rĩu we nawe nĩkĩ wamwĩkire ndakwa ndiri ndamwĩkire niĩ ndamwĩkire niĩ ndiũĩ no akona wakwa no agagĩcoka no ndikĩrĩa kwa atĩ wĩyũmĩrĩrie tondũ thu wake huta togu athi togu hata hu athiĩte nĩ hĩndĩ ũngĩmenya rĩu atĩ ndĩragĩcokire ndakiuga tũkĩambie mũcianga kĩ tũmĩtugo ndaratiga no ndũĩ rĩu wewe nawe ka ũragĩtinda ũkĩmũtuĩria niĩ ndiramenya kana nĩ tũirĩtu tũingĩhĩte niĩ ndiramenya niĩ wanda hu agĩcoka haha ona acoke na atano ingĩyũmĩrĩria ũguo tondũ nĩ njũa ndĩyoneire rĩu na mũndũ agĩkiragĩrĩria athuri akwa aria marĩ kwende rĩu arĩgĩthiĩ agathandũrwo niĩ nĩ ngũtũra na mũcako ona ti mũcakwe no anga mabebe narĩ ko ndĩ namo mabebe hĩndĩ macokanĩrĩria we nĩ ndona tũikarĩte wega tiga kwaria ũguo nĩ tũkĩarangagio ndĩrakwĩra ng'aragu nĩwe kũra ng'aragu ĩngĩ rĩ na nĩ wende gĩthiaga kĩanagĩrĩrwo rĩ Mare Mbugi Matu, Mbugi Matu. Uga nĩ moto mũkahiũhaga na ndikwenda gũcoka gwĩcokera rĩngĩ kĩere ũthiĩ harĩa he wa mbũri kwĩ mbeca ndigire ũnengerwo ũgũthuke gwa thitima ũthiĩ ũkarĩhe thitima ucio akĩrĩ wĩra wa thuo nĩ thuo ũragũtũma kana nĩ mararo ũragũtũma nĩ ũguo Aduni Mare Mbugi. Ai nĩkĩ wakĩndeire o my dear seriously
Atiriri ni nawe no wateire ungi. We niwe wacenjirie ndikada kwendete muno ngakuragira tumandathi keki lollipop ugicoka ugicenji no kimeno rimwe ti gucenjia ni kuona wonire angi akugurira mandathi na lollipop icio ruguru nuri wanyona na mundu kana u rutigo niki mamenya watuikire ukuri njiga na heho yake ni ndikwenda gukua matuku matari makinyu ahiki haro cia hiki ukunita makadingi bota urenda kunjita gikuo watara kuma koneria guko uguo unyonete na igana ni urwanyita no muhikio no mo serious rikano kuigua ona ni rimwe ni haro itendaga thuo serious na ni maundu maku reke tutuikare uguo ni ndathie kanitha come on ukino ngwendete serious tiga kiria tiga fujo ingimenya naki na mukaguo ni aracokire mama gucoka kari undu riu ningi tutingigayaniyo wendo atiba ni yugite atiriri muthuri no ahikie atumia ria ngihota ni ngwendete piu na ni ukihikiria nani ngahike kungi riu kuria riu gutakire no rio hikanitie tukirihanirie hau kana tugike atiriri nde mamai ugiuke o rimwe abathie muteane mwarikia gutetia ati ni uhenagia ni uramutega coka ngaigua rucio ruru rungi uyu guku this time they serious githiginya gikungero ni uroririo serious ni ukora ndihite ni ndukanjihitira ta makanie ndire ngai thu rora ni ndehita wehitira u tondu nie tinie wehitira ni ngumute seriously ngwe rugo ni abathie umute ucoke ungore kai gwa serious gwa ni ta maka ni ndanenda kwirite wendo tutigacirira nawe koguo reke tuthie na thayo ndathie kanitha na ni ndiratongoria yani mararo ni warehire thino uyu wothe ti mararo agiukira ha kuma hindire twathiaga picnic ria yathukire utiri twabangite atia thu ndageragia kurora uria utangibutwo wira no weri no wone uguo iyo ni past riu no kiria no gwendete bado no gwendete reke nyendo ni ngai kanyama kana gataka ni ngai ni njui ngai yani tiga gukoragwo wirudi githemba giki serious ndire rudi ngwiraga ma tori ndenda uthikiririe ndo athikiririe riu ndenda unyite undu kuundu riu ni guguthikiriria basi tutigicokanwo mani itekira tutucokanwo ni ngwendete piu na ngoro yakwa yothe rakeria nyumba iyo nguthie kumuigata umuthi I promise wa muigata ri wina madamu igata ni uguka kamuigate ni gwetekera guka we aboka muigate ingi muigata ucokorege guka hau we aboka muigate ngai we serious no mundu we ukamuigate na nie thie kanitha no ndukareke ati ndimuigate coki urege guka please Mbugi Matu riu mamu urenda njiki atia riu na kairi tugakwa guka gwera uye fiu ndari onaki ndari arafu kinya kirathi gitu ni ndindaga ngiingatwo na iguo mundu aconokaga atiriri tondu thoguo ni athire na ndiendaga amenya ati ni ngoragwo na tugombe mucii katume karia ka maturi meru na mairuri ni urakonaga kuu kau gukendirie tene ati akiendia ni mama baba nake matamaka guka wanyua ngari mweni ari anda ngari sorry rui ngwendaga atia tondu thoguo guku arawe gutiri ona kiri riu ngwiciragia atiriri gutume hau kuria kwao indindo ikuria rutaga wira kuria kwa mundu ucio ira muhinju marahao ni wabici ciao ni wabici yake kore koragwo kwindi anyonetie bas uthie kou onoko no tigiti ukuheo ri gucokanirie uthie wire baba atiriri ngwendaga ru ate makatume kau gandiga kindio riu na gagitikire ho ru tugwika atia mami kainywe mutasevaga ngai ni korajuria ni no andu ndagi gutumira tumagana tutano gakiri kahinda ndiarihagwo mbia cigana arihagwo ta guikarai ona gutuika ndungimenya we ndio gatuika muciari no kamenya mbeca ni ndokona mbeca ciurite hana ile mekugaika reke ngui no gete gutindaga ngingatwo no wikirathi gitu no nie nyigatagwo aciangi matura cukuru kwenda atiriri waigatwo gaikara na kou mukahurira thimu ndikwenda ni guka haha gucamba gitumi ya guku kwa mami kwa cuguo mami rucucu nake anjiraga njuke na ndingikara hostel kwenda hostel wina thire to school fees nginya hostel mutindiheire riu ndi we ngikara ndira riri twambe riri ithe mu hostel cia wakorwo ta ndire ndi mutiriana kuu nja ndirauga irio igwa gukoma uri igwa ndefara kana njuke guku maguru utuku to ndagwitifia undu magira after thiku ithatu gutumagira after thiku ithatu gutumaga cioneka haiya kana gakwa atiriri ndiugere okou uthiugere okou
na gugikinya thinacara ri niguo gutumira kiria nguona uge wa ni bithi tondu thoguo haha aria ta mundu tari kanyamu riu ndirenda uthie ku nigetha aconoke ona wakora thungumite ri wire mundu ucio atiriri mama ugajuke njoe bithi guku balance yothe one riu ona waga kuneo nyingi ri ni kuneo kindu na ngai angiteithia korwo thoguo ni mucerithirie uringi kumukora ku gakiria ria ri umwire baba ndunjitirie mbia guku naigua baba ndunjitirie mbia guku riu ri wanjira thijire boco ni wega guthi gutekemania woi ndothi utengemanie bo turie na tunyue ati we kaya ni kuthii na guku tondu ndiratumwo ni mararo na wi guku ni ndi ofu ya fata ndahiro ofu ya wiki ici igiri ndathite ni kurikana hindi iria okite gutwe na kwanza ni wahingecire muno we kwanza we naki no gicoko gihenererio guo kiuma no kendige maundu macio matene we atiriri gwathiri ati oheo wiki igiri na waheo thiko igiri ndekiri atiriri gikora mararo hena kamiji ndarehete ikanyitirire ndendaga thiko igiri mararo ekuona miji uguo nderirwo ni wiki ici igiri na ndenda nyongererwo alafu nginya ka advance ri ndendaga 10,000 ajirie je 70 na ici 25 hakuna asa niki akikunengera mbeca nyingi ugu nani ndanginengera niki ni hinya wa miji etagwo tondui ai ndakura mararo twakinyirie uguo no ndamuheaga ho na niki gacaru gakwa ngithie ku ndamuonaga gacaru ewe ikoni yari ketwarie tumari we ni ndaririkana wari neri yari kiria ndukurika kare kahanaga noti ya Samantha bas Gasamantha ni Gasamantha ona tuturwaga nakio wanaria maundu maingi muno no kaida rire tukinyira ini atiriri iyo ni kanitha Bese ni githaki ariri itagwo mamitaga atia rino ya lancha wa mamitaga atia ni ndirenda kuhonoka na ici ndirenda kuhonoka angikorwo mari kuo muthi ni nguhonoka tutigithio honoke rimwe in fact nikigiratu moke na waigua ni nguhonoka ngai ngigikena nuona wikuhonoka ri ngai niongerera curu ingi haria we ni honokete oni ni ndahonokete no ndikoragwo ndicio ka ndi muhonoku tha ici no njuga ndi muhonoku nguthie kuina kigoco riu rutaga uira kigoco nikio nguthie kuina riu ri mararo ni nia gutumite na wira ucio ni waku tondu ndiratumwo ai ni ndi afu gathira rucio ndugithie wethe ungi urehe uthie urehe ungi utigire mararo heo ofu ingi thie ofu ingi ndroni hande munyitagiria ndirathie njete mararo thu araugire ari kunyitaga na ndwaya wimenyerere mwire na inde ciuma yaku eriko ndina maundu maingi muno maku njui na ndigukwira kwanza maundu magwaku mariku ai thio mwire ndakora no uhonokire tha ici we ndaumagara ni wega tutumiario waria ni tugukuria ai kiere twambie wetha nginya gaburi kira ti kaburi ni urenda kunjuraga andu a thiko ni no ngurage ni no ndehire pasta a thiko thuo urenda kunjuraga ndathie kwa bithiri na thie birithi thio rehe biru na wira mararokoka rucio thaa 8 Mbugi Matu